Arimi a mahiũ matũra-inĩ ma Kitui marĩa makuhĩrĩirie kaunti ya Tana River maraikara methikĩire kurumirira mũtuthũko wa mũrimũ ũrĩa ũnyitaga ng'ombe wa mathundo. Ng'ombe cia arĩmi a Ikutha, Mutha na Mwingi nĩ maumĩrĩtie ng'ombe ciao ikaheo njanjo ya gucigitira kumana na mũrimũ ũyũ wa mathundo. Hiyo ugonjwa ulikuwa na wasiwasi mwingi kwetu sisi kama wakulima. Hii ni ugonjwa ambao imeanza kitu kama tuseme 2 weeks ago, ndio tulianza kusikia imetokea sehemu ya Mwingi, Ikutha, huko Mutha, kwa sababu hizo ndio area zile za kaunti Sinambonda Kitui kaunti na Tana River pande ile. Kuringana na ndagĩtarĩ wa mahiũ Daniel Mweke ũrĩa ũrũgamĩrĩire wodi ya Mlango, maratanya ng'ombe 2,000 rungu rwa mubango wa thirikari ya Kitui. Mweke nĩ orĩtie arĩmi matikamaĩrĩre gũtwara ng'ombe ciao igathecwo, akiuga thundo ici ciambagĩrĩria irĩ tũnini ikaneneha o kahora na gũtuĩka ironda mĩkamo-inĩ ya ng'ombe na kwoguo gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ arĩmi. Na hizo inakuanga dalili ni kuona ng'ombe iko na pimples mingi, lumps kubwa. Na unajua isipokuwa ni kutibiwa hizo pimples zitakuja ziwe kubwa na sikoalezi, uone ng'ombe iko na kama vidonda mingi hata kwa matiti. Makiaria marĩ mũnanda-inĩ wa wayani hĩndĩ ya kũhe ng'ombe icio njanjo, arĩmi maugĩte mũrimũ ũcio nĩ ũmekĩrĩte guoya wa gũkua kwa mahiũ mao, no magakenera ikinya rĩa thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kũmahe ũtungata ũcio hatarĩ marĩhi, makiuga aingĩ ao matingĩrahotire kũrũgamĩrĩra thogora wa njanjo ĩyo. Shukuru sana kwa sababu ya kuona watu wa Kitui County Government wamekuja kutuchanjia ng'ombe. Sasa sisi tumeshukuru sana kwa County Government kule waliona kutusaidia sisi. Ndagĩtarĩ ya mahiũ marecirĩria atĩ mũrimũ ũcio wa mathundo ũrĩa ũgwatanagio na ihenya gatagatĩ ka mahiũ umĩte kaunti-inĩ ya Tana River. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen.